Muthenya wothe wa gatano umuthi tukiaririria ndeto igie kuhagura kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua uma muthenya wa kuoya mawoni na muthenya wa rucio no wa kuoya mawoni ndire waika thiini wa studio ndina Fanya Mambo Kinuthia thiini wa studio citu cia Inoro TV. Karibu sana na ugitegeithagia twerekana hihi ni urutire mawoni maku. Ni ndakena muno ni ndacokia ngatho na nganyiha ni gwitwo guku kwa Inoro. Gwira Inoro ni rui ni uhoro munene muno. Uguo mundu etitwo guku ni anyihaga agacokia ngatho kuga kuma na andu ingi mangitirwo no muga mwite gaka gakuria Dagoretti South getagwo Fanya Mambo na ngeithia andu agwitu Dagoretti South na njira ya mwanya muno to ni manyendete muno na ni tuikaraga makinjiragira maundu manene mega na hau kabere ni njiraga andu Dagoretti South ngai amurathime amwike wega amumenyere na twendainite muno na andu agwitu so ni ndacokia ngatho ndinahota guthii gutwara mawoni makwa nondo niguona we kundu guraikio ngudi na mateke na riu thaici ri ndirenda kuhurwo bara etari yakwa haro imwe mundu ni enda kuroroka yuri atiriri ni teno guthii guikia mateke kana maundu mangi uma muthenya wa mbere ni tuona a Kenya kuma na ngui kundu gutiganite na maundu ta macio magikorwo makihanika rungu rwa gatiba miaka 14 ono deputy president wa mbere rungu rwa gatiba gaka gukorwo gikihagurwo na ndiwe uria maundu megukorwo magikara kiumia giki kingi twerekeire deputy president kiwatho ni thaici angiricira ha ingenda kuga wa mbere ni ati kiwatho no aremwo ni kwirica tondu kiria marageria gwikono kirwa makigeria gwika public participation ino ri ungirora katiba haria article 150 iyo koragwo ikiaria uhoro wa impeachment of deputy president no ikoragwo ihoete 145 na niyo impeachment ya president igakovia word for word na ingenda gukwira ona ndikoragwo na public participation hau hau watho that particular section 140 145 all the way to 150 no riri todo article 118 ni yugite all parliamentary proceedings must be no muhaka proceedings ciothe cia bunge ciikwo public participation nikio mareka arafu wacoka katiba itu gari article 10 ikauga atiriri the pillars ile nyitiriire katiba ya Kenya one of them public participation nikio rona makigeria kwigia gutikanagia ta guguthi gotini kwirica gwake ndirona ni mutindike na haria twari tutihandu hega kiuria kingi Fanya Mambo ni tukionete andu aya na andu aingi twakorwo tukiaraniria nao marauga ati twamathurire na tigiti umwe aingi marakiuga magibatie guthie hamwe wendio woni waku na oho president William Ruto kwaga kwaria gwake nginyagia ndagika eno uhoro wigi ndeto eno ni kwaria gwake igenda kuga atiriri wa mbere ni hau woria nie ndanahura deputy president Rigathi Gachagua muno andu ni moe no rutha ici ngarora ta mugikuyu ngauga atiriri wa mbere ona maita maria ndanamuhura ndamuhuraga ngimucokagia na mucii tondu no witu na mwana mucii arenda teagwo ana gikorwo na tumahitia twake kukaigwa horo wa mburi ciene kukaigwa horo wa shareholding na tumaundu tuingia na hitia no gutire mwana utahitagia nie ona korwo no kurumia Rigathi wa Gachagua ingimurumia ngimucokagia na mucii na njiri andu a nyumba ya mumbi ndamuthaitha ona mwatu wa kuhura wanyu huraga mugikaga atia mugicokagia na mucii nyingiru hari ari thaici ri ni mundu mumbanire rikanuru akora mundu urahurwo mob justice na ugakora urageria gwetha kanya na wiki itekio muhure no baniriirwo ni andu othe nie kahinda tagaka titako ingimuhura igiuga ni kahinda karitu muno hari we ethi ni mumbanirire na ni njuke kuga thonga yo nani njikie iteke ndigwiciria ni hagiriire no ingenda kuga nake president ri tigukira akirite aca ni kuhura arahura munini wake tondu maundu maria president William Ruto atarenda mekeke bururi yo ni augaga na akauga ni tawakaria ngumu na akauga maundu mangi maingi anauga uguo ukira gwake ni kuga arauga ni njikirite kirori uhoro uyu na ndiramutindika na kiuria kiu kioria wa muico andu maroria atiriri kufadereva kufade makanga makuga makwenda mathie hamwe uma ni ati ballot ire yaikiri in fact ona poster cio cia campaign na imwe ndirona gaikirio ni mburi ni ciariagwo ni mburi ndie kana ndu akamutukanga makoragwo othe hamwe ni poster icio magucina kana atia magwika ona ballot yari na maritwa mao hamwe reke tuge nie ndikuga tondu kuringana na nini ndiakiendaga mathurwo nini mwamenya ndari mwana uyu ni ndiathurire andu aya no na turekanire nyambe njuge hau andu a nyumba ya mumbi tondu kuri andu maikaraga makiuga ni nyuma tureheire thirikari no mwamuthurire ni njugaga haria turi aria matathurire thirikari reke twambe turekere aria mamithurire na aria mamithurire waigwa ta wahitirie wenda gucunga muhero kaugaga tu ni ndahitie ni kwihia wakwa na ni ndirona ni mani twagirwo gukorwo ni twagerete njira ingi no ruma ati mahinda makwirira ni mahinda makuga atiriri
maundu maya ma gĩsiasa ma gũtũtiga na tũngĩka atĩa tũthondeke bũrũri. Tari nĩ njũĩ mahinda ũmũthĩ matigũtwĩtĩkĩria twarie mũno, no ũngĩrora Senator Dan Maazo nake arĩ na motion wa kuga atĩ President William Ruto ndabatiĩ gũkorwo e wabici nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo agĩtwarithia maũndũ. Ũndũ ũyũ woka kahinda gaka ũrakwĩra atĩ ndiĩ kana ena kĩondo tondu kuria kĩondo nĩ gĩgĩthiaga no naria makana nĩ gũkĩgĩa koimbũria kaumbũra ũcio mamũhire rĩtwa rĩega mũno nĩ ũndũ wa kumbũra ahota ona gũtumbũrĩra atwĩre hihi ona ĩno ĩrathiaga na mbeca cigana. Dan Maazo nĩ areka wega tondu arauga ũrĩa Kenya marauga nĩ igiro na Bomas andũ makĩina makauga Ruto must go na kuria kũngĩ guothe nĩ wona ma TV andũ marauga onake president no mũhaka athiĩ. Ũguo Dan Maazo nĩ athikĩrĩirie Kenya mutino nĩ atĩ kuria twarĩte nyamũ ĩyo kaingĩ nĩ tũiguaga nĩ gũkorwo na milioni 2 na rĩmwe nĩ cingĩhaga kana ikanyiha ndiĩ kana muhuko wake nĩ ũkũhota gwĩka ũguo. Na deputy president kũrĩ na angĩ marakiuga atĩ nĩ abatiĩ kũringana harĩa atindĩkĩrĩirio kona-inĩ. Kũrĩ na maraheana mawoni ma mũthuri agĩkorwo akĩresign mbere ya motion ĩno tondu wa kerĩ kiumia gĩũkĩte wĩ bunge-inĩ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ thaa ici no tene kũ resign no harĩa ndagĩka ya mũthia no ende gwĩka ũguo gĩtũmi nĩ kĩmwe watho ugĩte ũngĩkĩimpeachwo 10 years ũgũikara ta Waititũ kana Sonko you cannot hold public office na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩũndũ kĩu no ende gũkinya akinya ona nĩma kũmũikia njari kaba eherie ndakanatuĩke mũndũ anatuĩka impeached agĩkorwo na bata na gũthiĩ na mbere na siasa hau kabere no nĩ ngwenda kuga he kĩũndũ kĩmwe aragũratuĩka nĩ erĩtwo na ũnjĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe tu tondũ ndĩrakĩmenya mahinda maitũ nĩ manini mũno arariwa atĩ nĩ mũkabira ena ũkabira mũingĩ mũno na no nyende hihi kũhana ta ingĩtĩkania nao tondũ arambira aretha mũndũ wĩtagwo Abraham Seren aramũtwara aratuĩka mũnene wa Kengen. Niĩ ngeciria hihi no kwa Abraham Seren rĩ no ko no wa Nyĩrĩ town hihi kore metagwo Serem umaga Nyĩrĩ town arakĩrehe mũndũ wĩtagwo Joseph Sirol nĩ mũnene wa KPLC. Andũ a Mũrang'a hihi nĩ kũrĩ andũ metagwo Sirol tondũ igwa Sirol no ko nĩ mũmbũi wa mbare ya kwera marika merĩ ma maathani hihi nĩ wa Mwangi agaciarwo. Nĩ hakĩrĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Joe Sang deputy president akĩmũrehe akĩmũtwara Kenya Pipeline ũnjiguani wa Wangigĩ nĩ mũcera haya Daniel Kipto nĩ mũnjiko wa Kangema hena Lydia CTNA nake nĩ wa Ketrako ũyũ ngwĩciria nĩ wa Women Guild ya handũ na haha ũguo Nyandarua nĩ maracokire mararehe mũndũ ũretwo William Ruto maramũtwara Kenya Ports Authority ngagĩciria hihi William Ruto aramenwo tondũ umĩte Mũrang'a harĩa Gaturi nake nĩ mũnjirũ rĩu one mũkabira deputy president nĩ mũkabira tondũ arehete andũ aya nginya nĩ arehete ũngĩ wĩtagwo Nixon Sigei nake naraheo KCC Sigei kwao nĩ gĩthũngũri kũrĩa kumaga iria rĩrĩa rĩingĩ biũ ũguo mũndũ nĩ mũkabira nĩ arehete andũ a kabira yao na akamahe mawĩra gũkũ na nĩ wacio rĩugwa maretwo Sigei akuma gĩthũngũri. Kĩũria kĩa mũico nĩ wakĩona mũnene mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa thandĩ cia kiumia maũndũ maya mothe rĩ we nĩ ũrona tarĩ magũtũhinga maitho twambe tũriganĩrwo Adani twambe tũriganĩrwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ona ti ta gũtũhinga maitho nĩ ta gũtũhingũra maitho tuone atĩrĩrĩ tũrĩ akĩĩgu na mũndekere tondũ ndĩrauga tũrĩ akĩĩgu ndinauga mũrĩ akĩĩgu tũrĩ akĩĩgu tondũ wa rĩrĩ atĩ Adani ya bilioni 230 nĩ kũrariganĩrwo nĩ mũndũ no ariganĩrwo marariganĩrwo nĩ gwĩka public participation ona wodi ĩmwe hihi marariganĩrwo ũhoro wa 230 billion nĩ kũrariganĩire gwĩkwo public participation no rĩa gũratuĩkire kũra impeach deputy president public participation ndĩnariganĩra ĩyo ndĩngĩriganĩra so harĩ hakonie mbeca cia mũingĩ no ĩriganĩre no rĩa marenda gwĩka maũndũ ma siasa public participation ndĩngĩ na reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe bilioni ici mũronire ciretwo 104 ici cirathire kwĩ nyamũ ĩno ya chief ĩnĩ mũĩ primary free primary education thirikari ĩhũthagĩra 17 billion per year atĩ korwo ũrimũ ũyũ ndũnathiĩ wa kũiywo bilioni 100 tũngĩathomithia ciana citũ mĩaka ĩyo free primary education ĩno thirikari ndigwĩciria na bata na ithuĩ. Haya tukiuge atĩa kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire matanya mahana atĩa ũhoro wĩgiĩ deputy president kahinda gaka tũrorete rĩ nĩ kahinda ga kipindi cha Lala Salama tondu in as much as ni nĩ ndauga ndingĩenda tũhũre mwana witũ ingĩenda tũmũhũre tũkĩmũcokagia na mũciĩ angĩkorwo nĩ ahĩtĩtie onokorwo nĩ makĩoire mbũri gũtirĩ ũndũ ũtohanagĩrwo na ona Ngai nĩ uga gũtirĩ ũndũ ũtohanagĩrwo no rĩrĩ nĩ gũgũthiĩ nĩ magũbuata makinya mothe tondũ marakĩenda kũmũikia nja na mathiĩ hau makinye maende gũcagũra deputy ĩngĩ ũrĩa magagũgĩthura
no ona magĩkaga ũguo mamenye ũndũ ũmwe bũrũri harĩa arĩ maũcokia siasa-inĩ citararĩ na bata ihinda rĩrĩ na harĩ korwo marahoreire mambe mareke tũrute andũ wĩra andũ itũ wĩra. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa Inooro TV no kĩgeithanie kwanyu. Nĩ ndauga nĩ wega mũno na andũ andagũrĩtie harĩa mũrĩ mũikare mũkĩririkanaga ũrĩa ndĩmwĩraga ndĩmwendete mũno na Ngai amwĩke wega. Thengiũ mũno makĩria mwĩrori wa Inooro TV yuma ndereti ya naihenya ĩgiĩ maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere makĩgariũraga gũkũ bũrũri-inĩ. Ndaikia ritho mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ndĩrona Martin Mũnene na ũrathiĩ na mbere na kũma o ta karĩithi thĩinĩ wa thandĩ cia kiumia na wakiuma hau ũkĩngore mwena ũrĩa ũngĩ wa mũgithi mũthĩ ndĩraigua rĩmwe na kuna. Martin niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph ũgĩe na wikendi njega mwĩroreri wa Inooro TV.